Akiaria na andiki a mohoro, mwandiki wa ngwatanĩro ya Kotu Francis Atwoli oigĩte maabitha ũgitĩri matirahũthĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru harĩ kũgiria mĩrũrũngano ya arĩa mararegana na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa upresident. Mimi namuuliza Inspector General ambaye ni mtu ameanza vizuri, amefanya kazi kwa sawa, ajaribu kuasihi askari wake wasitumie live bullets kwa defenseless wananchi. Ona kuri uguo Atwoli ni orĩtie arĩa maratabania mĩrũrũngano ya matigathũkangie indo cia mũingĩ. Kama una protest unakubaliwa kikatiba kwenda kwa kufanya protest zako, isipokuwa usiharibu mali ya mwenzako. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũrehe ũiguithanio NCC Francis Ole Kaparo ni orĩtie mũingĩ gwĩthemana na mĩrũrũngano ĩtarĩ na thayũ, ona mĩario ĩgĩcũgĩra ngũĩ akiuga marĩ cemba nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wagĩa thayũ. We therefore urge Kenyans, wherever they are, to desist and keep away from any violent demonstrations. Kaparo oigĩte kũrĩ andũ manyitĩtwo nĩ kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria wa mohoro ũru, akĩũria mũingĩ ũtige gwĩkĩra mbica irĩ na magigi cingĩcũgĩra ngũĩ. And some of the postings, some of the photographs posted are not even from within our country. Let's not misuse our media, the formal media and the social media. We all have a responsibility to make sure that we are safe, this country is safe. Nake mũnini wa President William Ruto, family yake hamwe na ateti matiganĩte moima kanitha-inĩ wa Fem mwena wa Karen gũcokia ngatho. And this election wasn't decided until my friend Uhuru Kenyatta, in the last rally we had in Nakuru, removed his Jubilee cape and said, "Let us pray." Ruto ni oire mweke ucio kũria Kenya kũiga thayũ na gũtuĩka kĩndũ kĩmwe na thengia wa mũndũ mwena ũrĩa araikĩirie kura. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.